Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Ũmũthĩ ngũreheire rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Rĩu mũthenya wa hwaĩ mathaa-inĩ ma thaa 4 ũtukũ, mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩarakorirwo akĩingĩra mwena wa Facebook live mena Mbote Njogu. O hau me gacagaca-inĩ ĩyo ya gũkorwo me Facebook live, marerana mahũrĩre Wanjirũ wa Waya ũrĩa nĩwe mbĩmbĩ ya Mbote Njogu. Mamũhũrĩra rĩ, marambia kwaria ndeto nyingĩ, na ndeto-inĩ icio mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Waya nĩarakorirwo akĩhithũria ũhoro wa kũmakania mũno, harĩa arakorirwo akiuga akĩhithũria atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ciothe makĩaria na Mbote Njogu na Karangũ wa Mũraya eho, nĩakoragwo akĩaria ta mũndũ ũrenda kũmatigithũkania handũ ha kũmanyitithania kana kũmahĩkĩrĩra. Na arakorwo tarĩ kũrakara arakarĩte, na arera Karangũ wa Mũraya atĩ ona handũ hothe angĩona andũ mendaine nĩendaga kũmatigithũkania. Na marakara-inĩ macio arakorwo akĩheana example ya hĩndĩ Karangũ wa Mũraya arakorirwo akĩingĩrĩra, akĩhana ta araingĩrĩra wendo wa Joy Janet mena Baba Talisha, na akahana tarĩ kũmatigithũkania. Na arakorwo wa kwĩra Karangũ wa Mũraya atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ take abatiĩ gũkorwo akĩmanyitithania no ti kũmatigithũkania na kũmahĩkĩrĩra, kuona atĩ Mbote Njogu mena Wanjirũ wa Waya nĩ ta ciana ciake. Na ũndũ ũcio ndũnakorwo wa gũkenia Karangũ wa Mũraya, tondũ ona nĩaramũririe atĩrĩrĩ, icio nĩ ndeto irĩkũ ũranjĩra mbere ya mũthuriguo? Na ndanakorwo agĩkenio nĩ mĩario ĩyo. Na no nyende gũgũthomera comments imwe cia andũ ũrĩa marandĩkire mwena wa Facebook live. Haya, nĩtũrona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Waweru arauga atĩrĩrĩ, sasa hawa wanakaanga aje. Haya, nĩtũrona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mama Angel Hodari akiuga atĩrĩrĩ, kwanyitana kidogo. Haya, Michael Ndung'u Ndaru akauga atĩrĩrĩ, Wanjirũ nĩakĩrakara hanini. Tũkuona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ruthi Mbatha akiuga nĩ kwanyitana o rĩmwe. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kim wa Mbembe akauga atĩrĩrĩ, usilete makasiriko hapa. Dennis Idoti akauga Mbote Njogu una simp. Icio nĩcio ndeto iria tũgũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ, na no ngũrie ũhote gũ subscribe na ũtũ follow nĩgetha ũkahota kũmenyithio twa post content njerũ.